Kaira rĩ. Benjamin Kaira. Yes. Wata gũkorwo ena nguraro cia ndigano ya kĩwendo rĩ, he is also in a dilemma. Ya. Dilemma rĩ, nĩ kũrigwo ũgwĩka. Ũgwĩka atĩa? Yes. Tondũ they are actually under very rare circumstances, they are in talks na mũmũtunyi. Mũmũtunyi wa mwendwa wake. Yes. Those are very rare talks. They are in talks. Ti kaũndũ kahapenaga maita maingĩ. Na mũmũtunyi wa mũhiki rĩ, nĩ aronania na interest nene mũno ya kũgĩa way forward. Wĩ forward yake na matingĩthondeka thirikari ya ũrũmwe. Hau mũtingĩthondeka coalition. Can't. Kaira rĩ is a rural folk and it happens historically, it happens like that. Oki nĩ mokaga Kũguna. Ti kũguna. In this case gũtaha. Aya ti oki a kũguna. Aca. Nĩ a kũnina. The colonial policy still stands. Ũkoroni ũkoragwo ũrĩ o kuo. Tondũ anake itũra rĩ, nĩ makoragwo na mũirĩtu ũrĩa monaga ũyũ rĩ nĩ akaguna njeci kũndũ kũrĩ Gũkũ. Ũgoka mũki o ta ũrĩa thũngũ mageirie mĩgũnda. Na makĩgaĩra ĩrĩa mĩnoru mĩnoru. Mũirĩtu areka atĩa? Agakũra. Agakũra. Na akũra ritho nĩ rĩ? Ritho nĩ rĩu. Yes. Na njeci ya rũgongo ndiendete. Rĩu Kaira rĩ, Ũrakĩmatunja resources. Kaira in a very rare an unlikely and improbable situation, they are in diplomatic talks. Na mũmũtunyi. Mũmũtunyi rĩ, na ngwĩciria hau nĩho diplomacy ĩrayũkĩra rĩ, nĩ mũthũngũ. Wategũrwo nĩ comba. Yes. O comba ici cia nyariri ya guka we no ciramũnyarirĩra kĩ? Wendo nĩ magĩũka mũno. Kaira magĩkoretwo kena rũci gake. Na mũthũngũ ũyũ rĩ, okĩte e mũrata wa mũciĩ neighbor mũgũnda marigaini wĩ ũthoni. Mũthũngũ ona rũci rĩ, I think kaũndũ karĩa kamũingĩrire rĩ, no getanio na we Na wendo. Yes. Agĩkĩenda mũhiki ũyũ. Agĩkĩoba rũci kawĩra, akĩmwĩra kũrĩa arutaga wĩra Westlands kĩrũngie rĩ, mena PAC ya Anti. Cia anti wewe nĩ ũrĩa Ĩkĩanangi. Kĩana. It's very rural. Vacancy. The girl was very excited na ĩkĩ break news icio, very happy news, kũrĩ Kaira wake, na Kaira akĩmwĩra, "Nĩ ndĩrakwĩrire mwathani no arĩũka kũhĩtũkĩra ũmwe witũ." Little did he know he is bidding goodbye to his emotional He was preparing to dig a grave of his love. Ndamenyaga nĩ akaunti arahinga ya wendo. Na Kaira karakinya andũ karona akaunti ĩyo nĩ yatuĩka dormant. Maikaranga rĩ, nĩguo rĩu mũthũngũ ũyũ akiugire, akĩigua mũcakayo ũrĩa wĩ gĩcagi kĩrĩu. Gĩko gĩake nĩ kĩrehete mũcayo, mũcakayo. Ngoro-inĩ ya Kaira ũmwe wa itũũra, na ũgatuĩka nginya nĩ arahana ta mũndũ wa hũgũi. Wahũgũire. Mũthũngũ agagĩtuĩka very concerned na aragĩetha contact ciao. Cia Kaira. Ya Kaira. After causing him mental disturbance, emotional damage, he reached out na arakiuga, "Weri, ndendete kũhĩtia." No nĩ ahĩtĩtie. Nĩ ahĩtĩtie na akĩhĩtia ndathereirwo wega nĩ the status. Mũmũhĩtithia rĩ, he records amũhithĩire. Amwĩ ũhoro ũcio mathiĩte mũno. Nĩ ambĩte kũruta ngari namba. Kaira na kameheria nginya ĩrĩa ĩyo raini yandĩkĩtwo kũrĩa ĩkuaga. Yarĩ ngonye namba na erũ raini. Rĩu rũciũ ũguo tũraria rĩu, Kaira is still in a dilemma, tondũ mũthũngũ ũcio amũhũrĩra rĩ, e identify rĩ, Kaira karamũkonyera kĩ? Karamũkonyera thimũ. Karamũburoko. And understandably so. Yes. No rĩu mũthũngũ nĩ atũmanĩire Kaira, arauga ena counter offer. Tondũ nĩ araigua very guilty gũtunya mũndũrũme ũcio mũirĩtu ũrĩa ara-investĩte emotions. Emotions ciake. Yes. No ende gwĩka kĩndũ gĩtagwo compensatory. Nona ũrĩa Charles ararĩ haha, we araugire thirĩ wa mau mau. Mũthamaki wa Ngeretha. Yes. Nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũrĩhwo. Arakiuga one offer yake rĩ, nĩgetha mwanake ũyũ amove on rĩ, nehang'ie kũngĩ rĩ, Ngai amũteithia rĩ, nĩekomba amũne ciringi 500,000 na amwandĩkithie wĩ wĩra. Yes. Anga ti mũndũ mũru we. Akiuga we nĩ aturĩtwo mũno nĩ kũmenya gĩko kĩrĩa arekire mwanake ũcio wa rũgo wa rũgongo. Auga bamĩrĩ yao matiĩkaga ũguo. Kaira nako rĩ, has two things at play, his greed and ego. Kaheo ofa ya kĩa matano. Counter offer. Yes. 500,000. Yes. Na wĩra. No rĩu rĩ, nĩ karauga ko gatikuoya mbeca icio, no tondũ nako nĩ gacĩĩte na the caucus of the village. Nĩ aikarĩtie amũrika wethĩ akamahe ũhoro. Nĩethete o gĩa njata rika rĩake ma analyze proposal ĩrĩkũ. Proposal ĩno ya mũthũngũ. Kogakoria ũrenda atĩa, gakauga niĩ ndĩrenda o rũci wa wakwa. Niĩ ndienda mbia na ndienda mawĩra mau make ma ngoma. Agakĩrwo nĩ njĩra cia atĩrĩrĩ. Ũcio, ndahirĩte ngoro. Agakĩrwo nĩ njĩra cia atĩrĩrĩ, eheria ngoro wanjie kũhũthĩra hakiri, Kaira. Hũthĩra hakiri, njamba. Hũthĩra hakiri, mũnjeci, tondũ mũirĩtu ũcio thaa ici tũraria rĩ, mũgũthũ ũyũ rĩ, mũgũthũ arauga woe mbeca icio kana agũcokerie mũhiki. Aca, tiguo arauga. Bas, njĩra ĩkĩrĩ ĩmwe. Nĩ woe kĩrĩa gĩoka. Haha maũndũ ti maya. Ũndũ nĩ ũcio. Ũndũ nĩ ũyũ, Kaira, na ngwĩra ũhũthĩre hakiri ta mũnjeci ũthomete. Kaira, githĩ ndũrĩ na B minor? Akĩrathi gitũ nĩ watongoretie mwaka ũcio. Ũcoke ũke nguce njeci ũguo nĩ kwaga kũhũthĩra kogociti. Angĩkorwo rĩu nĩwe tũrorete igũrũ kĩũgĩ rĩ, Kaira, githĩ ti woe kĩrĩa ũroya no ũriganĩrwo nĩ minji ĩyo? Ũcio nĩ agũtokire. Ningĩ aingĩ nĩ gũthira mathirĩte. Ningĩ we ona gĩthũngũ kĩu ti kũrĩa kĩaragia kĩu kĩramũkenirie sawara. Rĩu Kaira, ũtige kũhũthĩra emotion. Emotion itiĩteithia gũkũ. Emotion icio nĩcio itũmaga one andũ mena kibe makĩũrio makauma njera rĩ. Nĩ woe kĩrĩa kĩoneku. We nĩ wambe ũrogote indo. Matano ithe ndũrarũgamia kanyũmba. Wĩra ona no wambe ũcheze chini, tondũ rĩu wĩra nakuo nĩ gũgũkurĩria kaburi-inĩ gaku ka wendo, to mao kwandĩka o kũu ona ta kamande wa kĩoima ĩkicanaga. Rĩu yamba woe kĩondo bacu. Cira ũcio ũngĩ ũkage baadaye. Ta rĩu we Kaira rĩ, ngũria na nĩ serious, nĩ tondũ nĩ watwĩta tũcire ũhoro ũyũ rĩ. Wandĩkĩtwo wĩra wa gũkanda tũcabaci tũtũ tũcokaga tũgekĩrwo thambutha, ũrĩhagwo atĩa? Ona ti thambutha ũthondekaga, nĩ tũcabaci tũu ũnũraga. Na njiguaga kamwe ũcecagĩrwo thumuni. Kaira ndwoe matano no tige ngom. Irio ndiaigua kuoya mbeca icio nĩ kũu nĩ gũkua ũrimũ. Kũu nĩ ta kwendia birthright. Birthright ya andũ ĩ mũirĩtu ũtarĩ wanyu. He indo cia mũhĩrĩga wanyu iroywo Kaira. Gĩti woe cĩnji. Kana ũkĩreke nguoere korwo ndũrenda. Kana okorwo ti ũguo tondũ nĩ ithuĩ arakĩarĩria, nĩ ithuĩ arĩa tũgũthaithe woe rĩ. Ũtũgũithĩrie kĩ? Bendera. Ĩri tũthi tuoe indo. We watigwo ũkĩrĩrĩra kĩ? Wendo waku. Rũci waku. Rũci thaa icio na thambutha icio thondekaga cia ndengũ rĩ. Na waru. Na ũthondekaga thambutha cia indo cia mũgũnda rĩ. Thaa ici ararĩa nyamũ ciĩtagwo pizza. Coke uge ũrauhĩrĩria ikara rĩaurĩirwo. Ndũthire tombo bro. Arire kwĩ guka we. Karamũhe ũhoro ũcio. Guka rĩu rĩerwo njoe 500,000 rĩu guka ũngĩndara atĩa? Oya mbia. Oya mbia kĩrimũ gĩkĩ. Kĩrimũ gĩkĩ ndauga woe mbia na waga gũcioya ndikana kuone haha. Yes. Ile guka guo ndarakwĩire woe indo. Na asiyesikia anamkuwa navunjikaga nini? Kugulu. Ama nĩ akaunti ũikĩrie indo ũikĩrie indo weherere cabaci cia thambutha. Kwanja ũcirugaga na ngũ. Nĩ thaa kenda na bote. Kaira.